Mwega mwiroreri wa Kameme TV hwaini ungi wa umuthi muthenya wa Sunday uria wiraga tuko tugithie kanitha-ini gucokia ngatho ni tondu wa kumenyererwo ni Ngai kiumia kiu giothe kiarikia kuinikirira muthenya wa umuthi na ni ndoka nigetha ngorungi kurehera mohoro kuma matura-ini maitu wiraga akowe mutumia wioherithwo na wikire twaraba nigetha tucerange tumenye uria matura-ini watinda na ngithie mwe kwa mwe nginya mohoro-ini maitu ni ati governor wa county ya Nairobi Evans Kidero ni oreti ahuraniri iturwa kuma kiama-ini kia Jubilee metheme na mehegiteo aruna ao amwena wa mung'ethaniro na metheme na miario ya gwihakana ndoro. Kidero akwaragia kanitha-ini wa PCEA riruta guku mucii wa Nairobi. Wambui wa Jehia rina ndeto iyo makiria. Akiaria riria akunyitanire na etikia kanitha-ini wa PCEA riruta Kawangware guku mucii wa Nairobi. Kidero ni oretie ateti metheme na miario ngicogera Ngai ha mbere hindi na thutha wa githurano arita njira imwe ya kurigiriria njukaniriro cia nduriri itiganite. Kenya is one country, one people, and we wish the leaders to refrain from making remarks that cause tribal animosities. Kidero uria uma hamwe na ateti matiganite aria marahuranira iturwa ngurani guku Nairobi ni oredi ateti makorwo makiheana itio angikorwo ni marenda thayo ugacire bururi-ini. Oho atongoria acio ni mahinyiriirie ati mutongoria wa mung'ethaniro niwe Raila Odinga no muhaka aheo gitio ta umwe wa aria marahuranira giturwa kia mutongoria wa bururi. If we want to see a peaceful Kenya and a peaceful election, then we basically have to vote the leader that can bring us a lot of change, and let us not issue statements that are trying to divide us. We are asking the president to lead by example, that he must show respect to the opposition leaders. We are not going to expect a peaceful elections where you keep insulting our leaders. Instead of addressing the failures of this government, you want to turn the agenda for this election to be Raila Amolo Odinga. Giripotera Kameme TV, nie Getwo Wambui mwari wa Jehia. Tukithina mbere ni ati muhuraniri wa ugavana na kiama kia Wiper kaunti-ini ya Machakos wa Vinyadeti ni okireire gavana wa ihinda riri Dr. Alfred Mutua akiuga ni akoretwo agithutukania etikia dini ya Ithiramu hari uheani wa motungata kaunti-ini iyo. Akiaria mucemanio-ini wa Vinya na gikundi kia Ithiramu mwena ucio ni eranire ni agutungatira muingi wa Machakos ategutukania Akristiano na Ithiramu. Thutha wa kuhitukio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuhuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Machakos uria wari mubunge wa Kathiani wa Vinyadeti no athiete na mbere na imatha riake ria kura mbere ya githurano kinene giukite kia mweri wa kanana. Akiaria hindi ya mucemanio na etikia a dini ya Githiramu mwena ucio wa Machakos, Wavinya ni okireire gavana wa riu Dagitari Alfred Mutua ni kwa gutungatira muingi na njira igwete. Let me ask you, ni serikali gani unaendesha? Kama watoto unaweza kumaliza watoto. Watoto wanatoka na D 1500 D na E. Wewe unafanya nini? Unafanya nini kama msimamizi wa serikali? Ningi Wavinya neranire gutungatira muingi ucio wa Machakos atari guthutukania. Wona korone akayokio hotani githurano-ini giukite. Ndugu zangu Waislamu, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Na ndugu zangu Wakamba wenzangu wanajua sisi wote ni wakaji wa Machakos. Nitawapatia minister Muislamu. Wavinya akang'ethanira na gavana wa riu Dagitari Alfred Mutua wa kiama kia maendeleo chap kihitahitaniro-ini kia ugavana wa kaunti ya Machakos githurano giukite. Hado-ini ha Kameme TV, Chitagwo Mwaura Wagunya. Ni ngatho Mwaura Wagunya ni undu wa riboti iyo. Atongoria a ngwataniro ya NASA ni moretio maunire tunua twao ithigi na metheme na miorio ingirehe wagagu hindi no bururi urathi na mbere na mehariria magithurano kinene. Muhoyo wikitio ni mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi Gakuya uria ukwaragia kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Dandora. Wira wito nwathira kana wira wito utongoria wa kanitha no wathira wira wa karibisha mheshimiwa oke atwanirie atuhe ciugo igire na atwire uria arenda twita mheshimiwa waria na members aya no menye cire kura ciaku na Ngai ekurathime. God bless you so much. Ithuĩ Nairobi nĩ tũrarĩkirie primary cia kĩama
na ciama ona ngona irarĩ na dosari kidogo mũndũ ndathamaga mũciĩ koguo mũciĩ witũ nĩ Jubilee na kũu tũtiroima na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩthondeka nĩ tũgũcaria itĩ Nairobi ti kũrĩa gĩcagi kũrĩa andũ magayanaga kura na itĩ ikoneka gũkũ Nairobi gĩtĩ kĩa Jubilee gĩthiaga kondi koguo ndĩrera andũ tũtirĩ haha hatirĩ kuohera acio mararũgama na ciama iretwo independent Nairobi mamenye hatuna chao andũ acio maretwo independent hao ni NASA yes hao ni NASA acio nĩ andũ agũka mũndũ wothe ũroka gũthũkia kura ya Jubilee agĩtwĩra atĩ thĩinĩ wa independent ũcio nĩ andui witũ ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ County Commissioner wa Embu Esther Maina nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ harĩ kũrehe ngũĩ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria ũgacĩrithia wa thayũ mwena ũcio, Maina nĩ augĩte thirikari nĩ kũhũrana na ikundi iria ikũgeria kũhotomia thayũ mwena ũcio. Maina wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ gĩtaũ. Akiaria arĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa kwarĩrĩria thayũ na kũrehe ũrũmwe mwena ũyũ, kamishna wa gĩcigo gĩkĩ Esther Maina nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi igĩrĩ cia nyanake iria ireita Chapa Ilale na Mkuki na iria irongoreirie kũhotomia thayũ mwena ũcio. Nĩ araugire thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ kũrehe ngahĩha ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Kutoka leo kuendelea kila mtu wa kaunti hii ni wa muhirika ya nani? Ya Mkenya. Tumalize hizo clan zote tuweke clan moja inaitwa Mkenya. Maina nĩ orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ mahĩmbĩrie na magacĩrithie thayũ hĩndĩ ya gĩthurano na matigetĩkĩre ona hanini kũgayũkanio nĩ atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Tutakabiliana na yeyote yule ambaye atajaribu kuvuruga amani katika kaunti ya Embu. Awe kiongozi, awe mwananchi, we don't fear anybody and you're not going to segregate against anybody. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ atongoria a kĩũteti arĩa mekũhũthĩra ikundi cia andũ ethĩ kũhotomia thayũ nĩ mekuerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Ngatho Maina wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Isiolo Godana Doyo nĩ okĩrĩire atongoria arĩa a kĩũteti arĩa marakoretwo magĩcogera arigitani nĩguo makorwo makĩgoma ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Mĩario ya Doyo yũkĩte thutha wa arigitani kaunti-inĩ ĩyo kũheana mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo matikuongererwo mĩcara na kũheo njoherera na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ũhoro gĩtaũ na Gathoni wa Ng'ang'a. Arigitani kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ maheanĩte mũkana wa gũkaiga mĩro yao thĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra marũa marĩa mandĩkĩire thirikari ya kaunti kiumia gĩthiru makiuga marenda kuongererwo mũcara, kũhaicio ngathĩ, kũheo njoherera na kuongererwo kwa arigitani angĩ. Ona kũhana ũguo, gavana wa Isiolo Godana Doyo nĩ akũmithĩtie mũgomo ũcio akĩrongoreria atongoria a kĩũteti gũcogera arigitani kũhotomia mĩtaratara ya ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. It is very shameful, it is very disgracing for someone who is aspiring to be a leader of Isiolo na anaenda kuharibu service ambao wananchi wetu wanapata katika hospitali. Akiaria na andĩki a mohoro, Godana ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio gũkahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ nĩyo IEBC, augĩte nĩ thũ ciake cia kĩũteti itaramwendera wega kũrĩa marahe mbeca arũgamĩrĩri a kĩama kĩa ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũkamũthũkĩria rĩtwa. We were among the very few counties wale hata majirani yetu kama Meru waliwakataza mshahara na allowances. Leo sisi tumewalipa, tumewapatia yale ambao counties zingine hawajawapatia. Godana nĩ augĩte nĩ eharĩirie kunanĩra njũng'wa na arigitani acio nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thĩna na kũrigĩrĩria mũgomo ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro matũũra-inĩ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thengio Gathoni wa Ng'ang'a. Na tũkĩoka thirikari cia matũũra nĩ igũgĩkorwo ikĩrĩha arigitani matigakĩige mĩro thĩ nĩ tondũ Akenya nĩo magũgĩkorwo hairo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi ũmwe wa Mũhũhio arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arĩithia a mahiũ gĩcagi kĩa Gathanji mwena wa Olmaran.
Hira Mwanyere arahofanirio hindi iria arageragia kwitana na mburi 20 iria yitwo kuma mwena ucio. Uhoro uyu ukite thikũ 3 tu thutha wa borithi angĩ erĩ a muhohio gutharikirwo na gutihagio runi ekinaĩ kuma mwena wa Laikipia. Wanyiri uria uranyitanire na arĩithia kuma mwena ucio kuhitana na ici aria maraiyĩte mburi mwena ucio ararathirwo magũrũ merĩ. Umwe wa borithi acio Peter Sirima oigĩte maraiguire mũtuthuko wa rithathi thutha wao na rĩrĩa marathire kurora marakora ni umwe wao warathwo kuria maramuire na maramutwara thibitarĩ-inĩ ya Rumuruti na thutha ucio maramutwara Nyahururu kuria arathie na mbere na kurigitwo. Na nilipigiwa simu nikaambiwa pale wagadhaji kumeimbiwa busi. Sasa nje kunipigia simu akasema twende tusaidiane na wao kufuata nyayo. Tulipowafikia tulikuwa na mwenzangu tukaanza kufuata nyayo. Sasa tulifika mahali tukakuta mbuzi nikasi ilikuwa simelalishwa hapo. Tukua harakati tu za kuangalia ili tuweze kuendelea. Wale wakola wakawa wananiona. Sasa wakanipiga wakaanza kupiga fetulia risasi. Risasi ya kwanza ilinipata miguu. Sasa nikaanguka hapo. Tukaanza kuchambuliana na hawa mpaka wakapotea. Kwa hivyo huko inastahili sana tuwe macho sababu wakichabasi wamekuwa wengi wanatusumbua sana kwa mifugo. Tarikira ino ni ya keri kuria koretwo igikuruhania ekinaĩ o ũndũ ũmwe na borithi a muhohio. Na kumana na riboti yo tukwamba guikiria o hanini ni ngucokereria kahinda gatari coho guthie na mbere na mohoro ma matura-ini maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na nĩ ndacokereria mwĩroreri wakwa ngeo kadũrĩ ũrenyenya mũtambo nĩgetha tuthie na mbere na marĩa tũkuharĩrĩirie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe matongoretio nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Beauty Build Skin Color Sophia Njerũ nĩmorĩtie thirikari cia matũra kũmahe mĩthingi mwega nĩguo mahote kuonania ũhoti wa iheo ciao. Hĩndĩ ya monanio macio gĩkundi kĩnene kĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ makorirwo makĩnyita itemi kuonania iheo ciao. Andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũrĩa rĩu marenda thirikari na makĩria thirikari cia matũra ikorwo ikĩmakũrana na kũmahe kanya ga gũkorwo makĩonania ũhoti wao. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa monanio ma iheo itiganĩte mwena wa Treasury Grounds mwena wa Gĩcũa-inĩ, matongoretio nĩ mũthundũri wa gĩkundi kĩa Beauty Build Skin Sophia Njerũ nĩ morĩtie thirikari kũmahe mũthingi mwega hatarĩ na mũthutũkanio. Njerũ nĩorĩtie andũ kũhĩmbĩria andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩo albinism na kũmahe kanya ga gũkũria taranda na iheo ciao. Augĩte gĩkundi gĩake kĩrongoreirie gũteithia andũ arĩa makoragwo na albinism nĩguo mahote gũthondeka mĩtũrĩre yao. We see us doing great things with this foundation. We see us helping a lot of models. We see us building careers for people living with albinism, and we see them in future being noticed as part of us. Mwena-inĩ wake Jairus Ongeta na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ Mr. Kenya harĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa albinism nĩorĩtie andũ arĩa makoragwo na wathe ũcio maheo kanya honge-inĩ ciothe nĩguo mahote gwĩkũria. The government should just go to the counties and find the strengths of those people with albinism, those people with disabilities, and just bring them out, and then they have talent, they have things they can showcase to the society. That's what I believe. Nĩmorĩtie thirikari cia matũra kũnyita guoko andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩguo mahote kũiganĩra thĩinĩ wa matũra mao mate kũhinyĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo. Na gĩkwĩraga ithuothe tũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mũndũ akĩrathimirwo nĩ Ngai, na acio no akĩona mena iheo iria Ngai akĩmahete cia gũkĩmahotithia gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ. Onjoria taũni-inĩ ya Sarama mwena wa Elbagon nĩ maratabanĩtie mũrũrũngano makĩmeneria ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩa gwaka kĩoro hakuhĩ na harĩa mararutĩra wĩra. Makiuga nĩ ũgwati harĩ wĩra wao. Aikari aya nĩ mamenereirie MCA wa gĩcigo gĩkĩ makiuga arahũthĩra gĩthũri gũtigĩrĩra mwaka ũyũ nĩ watwarithio na mbere.
Mari na matukuya aikari aitora ria Salama ni mararurunganire na kumenereria ikinya ria thirikari ya kaunti ria gwaka kioro mbere ya matuka mao makiuga ni kuri mugunda wigitwo keheri-ini wa gwaka cioro no murugamiriri wa wadi ino arenda wakio yuthie na mbere ona thengia ya ugwati munene urio makuriire maitho. Kuringana na Elizabeth Wanjiru, munungo moru wa cioro ici ugukorwo ari ugwati hari biashara ciao kuona nyingi ciacio irahutania na indo cia kuria. Hatutajengewa choo mbele ya kazi yetu kwa sababu hapo kuna manduka, kuna mahoteli, kuna mabuchere. Na tunajua ya kwamba hiyo harufu itakuwa ikitoka hapo na hiyo makasi tumeweka hatutapata wateja. Ni maugite matiakuruhanirio hari gutua matua ma wakio na kwoguo makauga matigwitikiria utwarithio na mbere amwe yao magekwa kuri na mubango wa kwigwatira mugunda uria beigitwo keheri wa gwakwa cioro. Badala ya kujenga choo bahari na itakikana, wanakuja kujenga choo bahari ya itakikani. Ni hivyo. Wakati niliongea na yeye huyo MCA, aliniambia ni lazima ajenge choo hapo. Na nikamwambia ya kwamba hapo haipaswi kujengwa choo. Ojuria ya riu ni moretie thirikari ya kaunti korora kere itua riri makiuga matigwitikira kaimana wira uyu twarithio na mbere. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandirwa. Seneta wa Meru Kiraitu Murugi na uria uramereria matagitirwa kia gavana kaunti-ini iyo ni andikithitie ndumiri ceceni-ini ya borithi ya Meru thutha wa mandiko make guthukangio. Kiraitu arorota gavana Munya uria marang'ethanira nake akiuga thirikari ya Meru niyo irarihite nyana kia iria iratafanirie giko giki. Riri mwago wa kambini uthiite na mbere kunyita thinga miena itiganite guku bururi-ini. Hari seneta Kiraitu Murungi aronekana kuhingura ihinda riake ria kambini na mathina thutha wa ibandiko ciake guthukangio. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa kwandikithia ndumiri na ruhonge rwa ugitiri mwena wa Meru, Kiraitu augite makiria ma ibandiko 10 cia makiria ma ciringi 300,000 irirari na mbica yake ni irakorirwo igithukangio. Nyamurikite gavana Munya uria marang'ethanira nake gituro-ini kia ugavana kaunti-ini ya Meru akiuga ahota gukorwo ahutanitie na guthukangio kwa ibandiko ciake. It is very primitive to allow gangs, hooligans and goons to be used to deface my campaign posters. Kuringana na Kiraitu, Munya ararihite nyanake ikorwo igituthura ngaiha na guthukangia ibandiko ciake kuria avitha umwe wa kaunti ya Meru arakorirwo agikio ngono akihe nyanake mbeca na riu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi. So the officer who has been arrested is an officer of the county government who serves in the county liquor licensing board. And indeed, from the evidence we have, he is the one who was paying the goons, and he was arrested with quite a bit of cash, that night. Mwanini wake DCIO wa Meru Collins Wekesa ni arutire mukana aria makoretwo makibanga ngaiha ihinda riri ria kambini akiuga matuko mao ni matare. Sheria na serikali iko macho. Watangazieni ya kwamba hicho kitendo cha jana usiku kiwe cha mwanzo na ni cha mwisho. Ibandiko icio ciathukangirio utuku wa muthenya wa Jumatano ndagika nini tu thutha wa kugathikwo tauni-ini ya Meru. Na ucio tukiugaga ni mwago wa uteti uria uragithie na mbere. Oho maigana ona ni marekereirio thutha wa kuonekana macenjetie mitugo njera-ini ya Chuka kaunti-ini ya Meru ona thengia amwe yao kuohwo miaka mingi. Nimonanitie ni makoretwo magarurite miturire yao kuonania ni mehaririirie kurutithania wira na thayo kuri muingi wa Kenya. Gathoni wa Ng'ang'a ena uhoro ucio makiria. Aya ni oho a njera ya Chuka aria maihoritwo ni gikeno thutha wao kurekererio kuma njera nene ya Chuka GK kaunti-ini ya Meru.
Mũtaratara ũyũ wa kũmarekereria ũkĩte thutha wao kuonania nĩ marũngĩrĩirie njĩra ciao na nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na mũingĩ gwaka bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ĩyo mũrũgamĩrĩri wa njera ĩyo Limita Thuran nĩaugĩte ohwo acio nĩ mararĩ na kĩo wĩra-inĩ wao ihinda rĩrĩa maratũmĩkagĩra kĩoho kĩao njera-inĩ ĩyo. Tumejaribu sana kadri ya uwezo wetu kuwarekebisha tabia zao kwa njia ya kuwapatia mafunzo mbalimbali na pia katika hali ya kuendelea kuweza roho zao kufikiria mema na kuona mambo na njia ile ambayo tunaweza kuita kwa lugha ya kimombo positive. Limita nĩoretie oho matikae gwĩtukania na kwĩingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega na nĩ wega kuonia mũingĩ nĩ mahatirĩ nganja nĩ macenjetie nĩguo metĩkĩrĩke. Oho nĩoretie mũingĩ kũmetĩkĩra na kũmateithĩrĩria gwaka mĩtũrĩre yao rĩngĩ na kũhũthĩra iheo ciao kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ũrĩtio gwĩthema kũhĩngĩca Kenya atĩ nĩ makona kura milioni 10 kuona ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ mangĩaga kũiyũkia ũtongoria gĩthurano-inĩ mweri-inĩ wa kanana. Ũyũ wĩkĩtio nĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri rĩrĩa agũtwarĩte ũteithio wa irio kũrĩ makĩria ma andũ 2,000 mwena wa Olmoran thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Na viongozi wote hamjamboni wote. Aya ni aikari a Olmoran County ya Laikipia arĩa mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri ũrĩa ũroire kamweke kau kũmoria mathingate thayũ na gwĩthema ũteti ũrĩa ũngĩtũma magayũkane. Tunataka amani hapa Olmoran. Manake Olmoran tunaishi makabila wengi. Tuna Wapokoti hapa, tuko na Wasamburu, tuko na Waturkana, tuko na Wakikuyu. Ihinda-inĩ o rĩu Kĩũnjũri nĩaroririe ngwatanĩro ya NASA ĩtige kũhenia a Kenya atĩ ĩna ũma wa kura milioni 10 akiuga mangĩkaga kũhotana kwahota gũgatumũka ngahĩha. A lie repeated becomes truth. Yaani ukiendelea kudanganya watu, unawadanganya mpaka watu wanafikiria ile kudanganya kwako ni ukweli. Na ile upinzani wanafanya ni jambo moja tu, wanataka waweke kwa fikira za Wakenya kwamba watakuwa na milioni 10. Tena wamejipanga ati watatangaza uchaguzi kwenye polling station. Kĩũnjũri mararĩ hamwe na gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ ũrĩa ũroire mweke kũria aikari a Laikipia magaikiria kura mũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ cia mweri wa kanana. Na muomba ya kwamba msimame na sisi na zaidi sana msimame na Uhuru wetu Uhuru Kenyatta kwa wakati tarehe 8 mwezi wa 8 katika kiti ya president wetu. Ni sasa jameni, hebu nionyesheni kama mtasimama na president wetu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Kĩũnjũri nĩaraugire nĩaharĩrĩirie gĩikaro na atongoria kuma icigo iria ihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nayo nĩwe ũkorwo ũgĩtwĩkĩra gatumo ka mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Kũririkania ciatigara thikũ 64 tũkorwo tũgĩtabania gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana, na ngakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo tũkĩiga thayũ, tũtigetĩkĩre gũtuthũra ngahĩha nĩ tondũ nĩ tuonire ũrĩa kwahanire mwaka-inĩ wa 2007 na 2008 hĩndĩ ya gĩthurano. Ithuothe tũrĩ a Kenya tũtigetĩkĩre gũtukanio nĩ kabira. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi, mwarĩ wa Gathomo.